Thutha wa kũngania ithimi cia arutwo 264 na arutani 17 thukuru-inĩ wa cekondarĩ wa Mũrũkũ ũrĩa ũrĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, arutwo arĩa monekanĩte na mũrimũ wa COVID-19 nĩ anake 40 na airĩtu 59, arutani ana na mũruti wa wĩra ũmwe wa thukuru. Maciari makĩgũra ndawa nĩ iramonitwo kwĩ public health officers nĩ mokaga makamarora, tũtirĩ na complain ya complication na nĩtwaugire kũngĩgĩa na complain tũmenyithio nĩgetha tuoe ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ tũratirĩka serious tondũ rĩrĩ, rĩu nĩ tũramakire mũno, tũtireciragia mũrimũ ũcio no ũkinye gũkũ macinani. Rĩu nĩ wona nĩ tũramaka mũno twaigua ũndũ ta ũyũ. Arutwo othe maigĩtwo keheri-inĩ thukuru-inĩ, arimũ atatũ makaigwo thibitarĩ-inĩ wa Oljabet na ũmwe e thibitarĩ-inĩ wa St Benedict. Abithaa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia ndagĩtarĩ Donald Mugui augĩte atĩ mĩtaratara yothe nĩ mĩgathĩke kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ ũyũ nja wa thukuru na andũ arĩa mamĩrigicĩirie a itũũra rĩa Karushwa marorio mathingate na kinyi mawatho ma kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ. Ithuĩ ta aciari tũtirathimwo, ciana nĩ wona ona ciathimwo kũrĩ cia ndĩ na no irĩcoka cicoke mĩciĩ na nĩ cirainũkaga mũciĩ tiga rĩu nĩ kuma mũthenya ũcio kwarwarirwo itainũkaga. Cierirwo ireherwo mamatĩrĩci gũkũ cukuru. Na rĩu ona ciareherwo matĩrĩci gũkũ cukuru rĩ, tondũ nĩ ciainũkĩte na ikahutania na aciari rĩ, nĩwona no tũgĩkorwo tũrwarĩte andũ aingĩ. Rĩu tũgakĩũria thirikari ĩtwĩcirie ona gũka gũgĩthimwo tũgĩũke tũgĩthimwo tũkĩmenyeke kana ona ithuĩ tũkĩrĩ arwaru. 103 cases that we have here tũtingĩhota gũthima contacts cia othe to kũrĩ arutwo mainũkaga o mũthenya, andũ acio mena brothers, sisters, parents, gũtingĩhoteka. No twaugire mũndũ wothe ũkorwo na dalili no tũmũthime. Magĩrĩire gũthiĩ na mbere gwĩthamba moko, gwĩkĩra mask, social distance, na twaugire social gatherings ciambe suspendwo until situation ĩyo ĩcoke normal. Hahũ ya gũtamba kwa mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩcokete gacũmbĩrĩ thutha wa gĩkĩro kĩa gũtamba kwaguo rita rĩa mbere thutha wa ihinda iraya gũkĩra gĩcunjĩ gĩa 10%. Thutha wa kuoya ithimi 5794, arwaru erũ nĩ 761, nakĩo gĩkĩro kĩa gũtamba kwa mũrimũ ũyũ rĩu kĩrũgamĩire harĩ gĩcunjĩ gĩa 13.1%. Mbica ya kuongerereka kwa gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ ĩrecora wega mũhaka-inĩ kũrĩa matereba mathimagwo mahinda kwa mahinda mbere ya maumĩte kana maingĩrĩte bũrũri-inĩ. Mũhaka-inĩ wa Busia, andũ 306 monekanĩte na mũrimũ ũyũ ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe, ũndũ ũrĩa ũtongoria wa Busia ugĩte atĩ wagĩrĩire gũcokia andũ mbara nginyo harĩ gũtĩĩa mawatho na mĩkana ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Na katika hii kupimwa tumeweza kupata ni kama 5,000 wameweza kuonekana positive. This gives us a 3.6% positivity rate. Because the number of people that are dying because of COVID-19 is increasing. And people seem somehow to be defiant. Kambĩini cia Kĩambaa na Mũgũga nĩ ũndũ ũngĩ ũtigĩte maabitha ũgima wa mwĩrĩ na wagagu. Ateti makĩria ciama cia Jubilee na UDA maragomithanagia makiri ma andũ hamwe magararĩte mawatho hakuhĩ mothe ma kũhũrana na mũrimũ ũyũ na bũrũri ũkĩingĩra mũrurumo-inĩ wa kana ũrĩa warathĩtwo kwambĩrĩria gatagatĩ-inĩ ka mweri ũyũ. Kĩambaa na Mũgũga cirerĩkana atĩ ciaya kũgathĩkĩrwo rũri rũtune nĩ ũingĩ ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo wa arwaru na rĩngĩ nginyagia ikuũ cia mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.